Mũrĩega inyuothe? Nĩ ndamũnyita ũgeni mũno. Gũkũ tũkĩte nĩ gwetha twarie ndeto ciĩgiĩ thayathi na ũrĩa itũkoniĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Niĩ mwene nĩ nyendaga mũno kwaria ũhoro wa thayathi makĩria ũhoro ũkoniĩ thero kana cells. Gũkũ njaragia ũhoro wa mĩrimũ tondũ ithuothe twananyamario nĩ mĩrimũ mwanya, koguo nĩ wega kwaria ũhoro ũkoniĩ kĩrĩa gĩtũrwaragia. Mĩario ya ũmũthĩ ĩkoniĩ gaki getagwo whitefly na ũrĩa kahotaga gũtoria mĩmera. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũigua ũrĩa gekaga ũũ, gucia gĩtĩ nĩ gwetha ũthikĩrĩrie. Gaki gaka nĩ kamenyete gũtinangia thumu ũrĩa mĩmera ĩrathondeka kwĩgitĩra kũrĩ gaki ta gaka. Angĩkorwo no wende gũthikĩrĩria makĩria, nĩ wagucia gatĩ nĩ gwetha ũthikĩrĩrie mĩario ĩno. Gũkũ gwa channel ĩno tugaga atĩ andũ, mĩmera na nyamũ ciothe ciũmbĩtwo na organs, na organs ici ciũmbĩtwo na thero, na thero ici cithondeketwo na molecules, na molecules ici cithondeketwo na atoms, na mũrimũ o wothe ũthogothanagia maũndũ haha ha thero na kwa molecules na atoms. Na gwa channel ĩno twarĩtie ũhoro wa mĩrimũ ta malaria na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 na depression na cancer. Na mĩario-inĩ ĩno yothe rĩ, tũgeretie kwaria ũhoro wa kĩrĩa kĩrekĩka thĩinĩ wa thero. Na tugĩte ũũ wothe rĩ, kĩndũ tũtarĩrĩirie mũno nĩ mĩrimũ ya mĩmera. Nĩ twarĩtie ũhoro wa ũrĩa mĩmera ĩthondekaga hinya wayo, kana nĩ hinya wacio. Angĩkorwo ndũĩ, Gĩkũyũ no ndĩreruta kwaria, koguo Gĩkũyũ gĩakwa ti atĩ nĩ kĩega mũno, no nĩ ndĩrageria kwĩruta nĩ gwetha njarie wegega. Anyway, nĩ twarĩtie ũhoro wa ũrĩa mĩmera ĩthondekaga hinya kwa video ĩyo ya photosynthesis, no tũtiarĩtie ũhoro wa mĩrimũ. Koguo ũmũthĩ nĩguo tũgwe ũguo nĩguo tũgwĩka. Mĩrimũ ya mĩmera, o ta mĩrimũ itũ, ĩrehagwo nĩ tũindo tũingĩ tũnini ta ngi na tũgunyũ, kana tũbacteria na virus, na tũngĩ ta tũfungus. Nĩ wanaigua mũrimũ wĩtagwo coffee rust? Mũrimũ ũcio ũrehagwo nĩ mũthemba wa fungus ĩtagwo Hemileia vastatrix. Na he ũmwe wanyu ũnjũrĩtie thondeke video ĩkoniĩ fungus ĩyo, na nĩ ngũmĩthondeka. No kĩrĩa ndĩrenda kuga haha nĩ mĩrimũ ĩno ya mĩmera onayo ĩrehagwo nĩ tũnyamũ tũtũ tũnini tũingĩ. Harĩ ithomo kana mĩario itũ ũmũthĩ, tũkwarĩrĩria ũhoro ũkoniĩ gaki kana ndomba ĩtagwo whitefly na Gĩthũngũ. Mũthikĩrĩria, ũngĩkorwo ũĩ rĩtwa rĩa whitefly na Gĩkũyũ, ta menyithia hau mũhoro ha comment section. Ũmũthĩ tũgũtereta ũrĩa whitefly ĩingagĩrĩra mĩmera, na mwĩhoko wakwa nĩ atĩ thutha mũtheri we mũthikĩrĩria nĩ ũkũmenya kaũndũ kanini gakoniĩ ũrĩa mĩmera ĩtariĩ. Ona gũtuĩka ũkĩrorera na maitho ndũngĩciria atĩ kũrĩ ũndũ mĩmera ĩngĩhota kwĩgitĩra, no ũmũthĩ nĩ ũkuona ũrĩa mĩmera ĩgitĩraga, na nĩ interesting mũno niĩ ingiuga niĩ mwene. Mĩmera yona tũindo tũtũ tuothe rĩ, he ndawa kana chemical cithondekagwo nĩ mĩmera nĩ ũndũ wa kwĩgitĩra. Na ndawa kana chemical ĩmwe ya icio ndagweta hau kabere ĩtagwo na Gĩthũngũ phenolic glucoside, na ĩhana ũũ. Ũũ nĩguo njorua cia thayathi cicoraga molecules, na nĩ ta kuga ũũ nĩguo mabangĩte tũcunjĩ tũtũ twĩtagwo atoms, na tũcunjĩ tũtũ nĩtuo tũkoragwo tũthondekete rĩu molecules. Na bata wa ndawa ici kana chemical ici nĩ kũraga ngi na tũindo tũtũ tũrarĩa mĩmera. No nĩ ũĩ kĩrĩa gĩkĩkĩte thutha wa gũikarania kahinda karaya? Rĩmwe mawatho ma mũtũrĩre nĩ makĩraga kuma ciũmbe ta ici. Koguo he mawatho maumĩte kuma mĩmera na makaingĩra kwĩ gaki, na haha mawatho maya nĩ makũhehenja ndawa ĩno na gaki kakamenya kũmahũthĩra na gagatoria mũmera. Mawatho macio mathondekaga protein, na protein ĩno ĩkongerera haha hatune. Protein ĩno ĩtagwo na Gĩthũngũ phenolic glucoside malonyl transferase, na rĩtwa rĩu nĩ iraihu mũno, no tũngĩthuthuria wega hanini nĩ tũkuona atĩ atĩ rĩo rĩene nĩ rĩretarĩrĩria. Gĩcunjĩ kĩa mũthia kĩa rĩtwa rĩa enzyme nĩ gũtũtarĩra ũrĩa enzyme ĩyo ĩkaga. Ũguo nĩ ta kuga malonyl transferase nĩ protein ĩrĩa ĩtwarithagia ikundi cia malonyl. Kwoguo wĩra wa protein ĩno nĩ kuongerera ikundi cia malonyl kũrĩ phenolic glucoside. Na haha hatune haronania malonyl group ĩno harĩa hongererwo nĩ protein ĩrĩa gakiga gathondeka. Mũthikĩrĩria wakwa no ũririkane nĩ twaririe ũhoro wa protein video ĩrĩa yaragia ũhoro wa vaccines na tũugĩte atĩ protein arĩ cio nĩ aruti a wĩra a thero. Koguo nĩkĩo protein ĩno ĩraruta wĩra ũũ. Na kĩrĩa gĩkĩkaga nĩ hau hatune hongererwo nĩ protein ĩyo, molecule ĩyo ndĩgũthĩnia gaki na gaki gagakorwo ge gakenu na gagathiĩ gagathogotha mũmera. Na ũguo nĩguo gaki kau kahotaga kũrũa kĩhingo kana kĩgĩrĩria kĩu kĩa mũmera. Nĩ ndekĩra ngathĩka hau mũhoro cia gũkinyĩria ũhoro ũyũ makĩria na ũngĩenda wahota gũthoma makĩria ũhoro ũyũ. Koguo rũmĩrĩra ngathĩka nĩ gwetha ũgĩthome makĩria. Mĩario ta ĩno ĩ bata tondũ kwĩna ũthuthuria mũingĩ wa kwetha ndawa cia kũgitĩra mĩmera na kũraga tũnyamũ tũngĩ tũrĩa tũthĩnagia arĩmi. Next video ngwĩciria ĩgakorwo ĩkoniĩ mũrimũ ũrĩa ũtũmaga kahũa karware coffee rust. Okay, tigwo wega, wĩmenyerere na ũgitĩrwo nĩ Ngai kinya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkonana. Bye.